Gita Kabe itura ria Rari riria riri thiini wa kaunti ya Kiambu na kuria gutongoragio ni Mheshimiwa Mburu wa Kahangara na ni wa gucokio ni andu a Rari nigetha twarie cia ukuria wa itura riri ria Rari na uhoro kigie utongoria. Andu a Rari ni ndire na ciuria hakwa ndita Kamau ciigi itura rianyu inyu ni nyu mukuria Mheshimiwa uria mwathurire na njira ya gitio kwitukira SMS 22488 ciakwa no ngaciuria igiri kana ithatu cia gibururi inge ciothe gwenda ciume kuri inywe andu a Rari. Mheshimiwa Mburu wa Kahangara githika rucini, karibu sana Inooro TV na congratulations ni gugicokio ringi ni andu a Rari. Ndagithika muno bwana Kamau. Niguo Na nigwenda kuya mwekio nigetha ngeithie mutwiroreri o haria ari thiini wa bururi wa Kenya na makiria aria maraigua ruthiumi ruru turaria rwa Gikuyu. Niguo Njoke ngeithie andu a Rari ngimacokagiria ngatho ni undu wa kuhe mweke onge wa gukorwo ngimatungata ndi mubunge wao. Niguo Na makiria tucokerie Ngai ngatho tondu muthuri turai nake handu aranjira ati guthie na gucoka to uguo ni mato uguo ni Ngai guo no wega kwira Ngai ni thengio ni undu wa kuheo mweke wa gukorwo ngitungata andu a Rari na ndimahe assurance ati ndiho gutungata ndi no ndu ngiko batungata tumarutire wira nigetha tuone twariho garuruku thiini wa itura ritu. Asante na karibu sana. Ni tuguka hari agenda ciaku kana maundu maria uramereire nigetha makuhe gitio kiu gia gucokia ringi. No reke nyambe twari mere matatu ma bururi na akondira hitia Mheshimiwa Mburu wa Kahangara we thiini wa kamiti ya ekonomia ugiteri wa bururi na maundu ma wathani kuria bunge-ini. Na ni twakio na kana tukaigua uhoro uyu wikuo wa minister wa tene wa maundu ma thiini ma bururi Fred Matiang'i kunyitwo kwaga kunyitwo anga gubangwo ti gubangwo hihi wita memba wa kamiti ino ni atia we uwi kana wiguite? Wa mbere ni gwenda kwira Kenyans ati uhoro uyu wa Matiang'i kuringana na information iria ikoretwo igigeria gukinyirio muingi ikoretwo indetwo etariama tondu hindi ria gwatuikire kwa Matiang'i ni gwakorwo kwina thigari ithiururukiirie na ngwiciria Kenyans ni maronire munene wa borithi ona wa DCI makiuga ati thiini wa itengo iria menacio gutire muthigari wakinyete kwa mundu gwitwo Matiang'i. Koguo mundu gwitwo Matiang'i aiko ni wari wa mbere tondu aiguire mundu uria wahurire thimu kuri media arutaga wira na mundu uria ukiri munene wa opposition na wageririe kuga Matiang'i ni eguka kunyitwo. Ni mawoni makwa na kuringana na kuria turi thiini wa bunge ni ati mundu gwitwo Matiang'i ni ari na gwikuira tondu kwi maundu maingi muno marathire na mbere thiini wa thirikari ya turai nayo. Mundu ucio hegite araikarire gite kinene muno na agakorwo akiri in charge wa security ya bururi. No wega kwira andu atiriri na makiria ona aria twinao thaici maikarite thiini wa thirikari ati kindu gigwitwo unene ukoragwo wa kahinda na mundu uria ukoragwo immune kana ndangituika prosecuted ona arikia kuhera gitine no president. Kwa mundu ungi wothe arikia kuhea akamenya gitike ni temporary ni gwa kahinda na maundu maria ungika no macoke makume thutha. Koguo no ukorwo kwina investigations irathie na mbere na iria hihi we mwenyewe tondu no urakoretwe hari ari agakorwo riwa ikinya kwanjia gwikuira kana akiriona andu kuria thiini marakimwira hihi na maundu maria kwa investigation na maundu muthemba tocio. Na no gakuga atiriri o mwene hindi arari gitini ri andu aria mathiaga kunyitwo tondu andu makinyitagwo Friday arikana kwindi twari no horo wa misako ya Friday nigetha andu makakeigwo nginya Monday kamata cia Friday o mwenye no wathiaga kauga atiriri ati mundu angitigira borithi niki aekonde hiti na riu ni ukuona we aretigirire aranjia gwitana na gutari mundu ukite aratengera igoti-ini gwetha anticipatory bail ati nigetha ndakae kunyitwo hi kana agitwarwo borithi o maundu maria arekite makamuma na thutha na githungu kiuga what goes around comes around no macio bathia magatigira na macokeria ki mundu ni macoka kuma mundu na thutha niguo na urio kamiti-ini no toni kamiti ya fatari ndiwe murona ati mishemanio no ikoretwo igikwo ni andu Azimio na tariu no turaigua meguthi Machakos ni meguthi nginya kuria gugwitwo Busia ni megwika micemanio ingi maingi muno ni micemanio murona igikwo no gwati ari bururi uyu kana woni waku ni uriku weta mubunge wa kiama kiria kirathana? Ni kwenda kuga president witu ni akoretwo akiuga ati ni ekwenda gukorwo ena opposition era oversight thirikari kana era rwa thirikari na mikire ya maundu
na tugacoka thiini wa katiba itu ri andu ni mari na uhuru kana freedom ya gukorwo magika kindu twetaka picketing kana gukorwo makirwirira maundu maria magikorwo makiona hihi matirathi na njira iria yagirire no riu ngirora micemanio ino irekwo yambiriirie na kwambia kuga ati githurano nikiairwo tutira recognize president riu tungikinya hau ati nigwekithanio githurano na gekithirio ni ABC na ABC igitangatha mundu uria wahotana na akihitithio koguo Kenya gutire na vacuum ya giti kia president. There is a president in place no horo akuga mundu ni airwo ri ari na mweke hindi yo na agithi igoti-ini maundu maria athie kwira na arari zine iciri ndatwarire igoti-ini nigetha akiuge ati hihi u niguo gwathira igoti rithikiririe maria atwarire igoti-ini ni ahotirwo koguo ri micemanio ino na bata na micemanio ino ni ya kugerio na kurehe ngahiha thiini wa bururi witu na ngacira micemanio ongerwa ri wira umire kuma githurano marambia gukohoro wa magoti koguo ongerora ni andu marageria guthaka na hakiri cia muingi mageria kugucia hi muingi makona na micemanio ino hindi ragiukwo muno ona hindi orona mena micemanio guku andu marakorwo monganitio from all over no makonganio magatwarwo kuguo riu mona hindi ndira gain momentum ri makajia kwiyuria atiri ni kaundu kariku hihi turaigua Kenyans hihi thaici makiaririria undu uria uraririo muno tuge no wa magoti andu magakiuga hindi marahinyirika ni magoti na riu makona hau niho mekwenda gutake advantage koguo njuge micemanio ndiri na bata gwa kahinda gaka na korwo ni uhoro wigi magoti no wega tuge atiriri ta bururi Kenyans ni mara expect services kuma gwi thirikari nimekwenda gwakirwo bara nimekwenda kuheo mai turaheo ona githomo tukero twina free primary and secondary education indo icio ciothe ni mbeca irima kuri thirikari no wega turania atiriri thirikari iri magaku thirikari irutaga biacara iri gwikona mbeca cia kuruta maundu maya mbeca cia thirikari no ciumire kuri ithui mbeca cia thirikari ikionekana cirionekana thiini wa igoti riria hihi rio gurie kacukari hena igoti ri hau akorwo ni maguta manyuo ni ngari hena igoti ri hau uguo maundu macio mothe nimo mangituma kira tungiroria ni atiriri handu ha hihi igoti tondu ona ringi rikiunganio mbeca icio igatuika cia kuiywo ni individuals ri ni uria thirikari ingiungania mbeca ici kana iungania igoti na tucoke tuone services igitukinyira kuo igoti ritu rikakorwo ni raturutira wira tondu ucio ni gwira wa thirikari igoti na kuheana motungata riu ndiraigua ta megucenjia kiria yao kuringana na uria twathoma ngatheti hana Njoroge riu ta mekwanjiru kwari uhoro wa nginya maica mena ngoro tondu ni mwatwirite moingira thikũ igana rimwe mutu tukugura raithi turona mutu uri ona goro thitima iri ona goro o ate mwecimu ngigithie handu na ciringi ngiri imwe no rigwo ni ki wagura economy thi riu ndaigua ta arinde tuciru marenda kuerera hau atia ngendo kumera atiriri mundu ura matongoria ugwitwo Raila Odinga arari thiini wa thirikari tondu kwagire na handshake twambe twirani atiriri mutu ndunongerereka thirikari ya Kenya Kwanza ingira mutu wongererekire me thirikari-ini ndio maina thirikari-ini guo mongeire mutu na eko mutu wao no wakinyite ciringi 200 manateri muthe igana ria hite koguo thirikari itu ni kuga atiriri gradually tondu maundu matingi happen overnight na gutingi hotekire ati hihi bei igicokeria ro rimwe no thirikari-ini rathie gikagira mikakati ati mutu ucio tugithie maybe in the next 3 months ni ugakorwo ringi ukinyite 150 in the next 6 months mutu ni ugakorwo gikinya haria twekite atia tondu maundu matingire kikiria no gicokorwo thiini wa bururi witu kwina nginya uhoro wa drought akone ne mbembe icio riu hihi tire kuo cia kuigana na maundu ma muthemba ta ucio koguo ri matige kuga ati maundu me iguru tondu maundu ni marahambitie ni marekirite maundu iguru thirikari itu irageria guthie gikurukagia no thina ucio wambiriirie kuma na thirikari irari mwecimu athengie mwecimu Mburu wa Kahangara ndi kana ni matanya andu makona me iguru tondu riu na ria tukumagara uguo na guku uraigwa andu makio tutie kanyamu muhuko ni goikarire uru na ni tweritwo ni kuona ta tukona matanya me iguru muno tondu mundu na mathina marena matame guthira na kuhutia switch no wega gwitikira uguo atiriri ringi tukoragwo twina expectation kana matanya uguo rauga ugakorwo hihi tondu thirikari neanira ni guthie kirutaga wira and you see uguo ngogwetete haria kiambiriria ni atiriri nigetha thirikari ihote kuruta maundu maya mothe no muhaka turuta magoti taru thirikari iria irari kuo ri na ndakire party yayo hindi irari bunge hindi wengire ni tukwe maira maingi muno mararutirwo na ni mega no ngora maira macio mararutirwo kumana na mbeca cia ngombo imwe ni twakombire ikiruta wira iringi ni twakombire igithie hihi uria ciagithire
ingiuga uria ndanaigua ndikane mwige wa njira kwa inaga akauga atiri ndo twarumire ngima nene gukira kanua we bid more than we could chew uguo ni kuga atiriri tuoire maroni tukienda gutengera kuheana services tweragwo thirikari kuma independence nginyagia mwaka wa 2013. That's about 50 years. In 50 years Kenya bururi mugima twakite kilomita 14,000 cia tarmac. No thirikari ya Jubilee within 10 years marahotire gwaka 11,000 kilometers. You can know the difference. 50 years we've done 14. Within 10 years we are doing 11. You know koguo ri he kahenya karari ho which mwananchi ni egukenera hihi maundu macio magiuka thiini wa no maroka na thogora ucio niguo rokiru turakorwo twina madeni maingi na president nake riu agatwira atiriri uria hihi athukuma gwa atiriri ungekora wirima ndugathi na mbere gucimba turekorire twi bururi twi kirima-ini riu turageria uria tungihota kuma handu hariku na kuma haria ni kuga atiriri tuthahuthie mathire maya ma gukomba tugerie locally gukorwo ni ithuĩ turahota gu support kinya budget iria twinayo through magoti na maundu ma muthemba riu njira mwananchi atiriri haria ukuritio horo expectation ati maundu ma matiko happen overnight no thirikari itu mubango uria inaguo ri taru no netwaritio horo wa mbeca cia hustler fund kwina mbeca ingi cia kiambirie kuma hindi ya Kibaki twina uwezo fund twina mbeca ciraheo atumia kuiringira heo atumia ndigwa kwina mbeca nyingi muno irauma kuri thirikari iria mwananchi angihota ku access nigetha imuteithie kuruta biashara no gutire mbeca iri ukoro uguo mbeca iri ukamuhuko ni kuruta wira by working no guo mundu angihota gukora gitira mbeca good no ndacoka ndaririkana ha gukomba ri kayona inyu meri no 5 no mugikombete kanyamu riu undu uria mama ni atiriri turakorire kiondo gitari onaki gikabu kiu gitirari kindu ngithire ungirathie urutire mwana irigo ati angiruma na thirikari no mwake ethi na mbere niguo turan government kuno mwaka kugirethirwo mbeca thegi macio ni meciria mega mucimo mburu wa Kahagara gwenda kwamba kuri ugo nigetha ngoda hariria andu akwa kuri arari nigetha tutonye kuo na ni ndona Reverend Obadia Waithuki agikugeithia muno ndagithika muno kanjira kamugeithia mucimo mburu wa Kahagara ni mutongoria twendete muno ni undu wa uhoreri na utugi na utana reke tukaruga jada ciaku kuri itora riri ria Arari ni maundu mariku ugwikirira muno reke njuge thiini wa itora ritu ria Arari ri ugicompare hihi ona matura maria turigicanite kana matuthiurukiirie challenge itu nene muno ikoretwo ari kindu gitagwo infrastructure aritu ni aruti wira muno ugithie kinari na uke area no gya otuge imwe na waruko kuria turari mathukuma ri urakora kwi ngari ta 15 cikuruka Mombatha every day barori makaikurukia mboga maria mangi magathie Githumo ringi ukaigua ciathie Balindi ringi gaikurukire ya kama igathie kuria gugwitwo Thika andu itu ni aruti wira no ngithie kuu thaici ugora no kumiria maraumiria irio migunda no nigetha irio icio ihote gukinya for example kuma Kinariri gwika hinda ciathia kugirwo na kurethi no igirirwo ni bunda tondu ngai tirahota gwika itingekinya kuingira kurira kuga generally our main problem kuretwo ari kindu gitagwo barabara jokie ngatho kuri thirikari iyo irari kuo tondu ni mambiriirie mubango wa barabara iria cietagwo cigwitiretwo Mau roads Mau roads ni ira cover Arari ni tukuhota guona kilomita about 85 kilometers cia rami na ni kuhutia ward citu apart from Kinari ni kuhutia ward citu nyingi kuguo ri mubango ria twinaguo ni kuga atiriri ni twaritie na His Excellency the President ya twashuite ati project icio ciothe irakoretwo igithii na mbere ni ikurika na as we are talking already ni turona wira ucio no urarutika ni njui kwina unyihu wa mbeca ona kuria maragira mbeca itironeka kugu marategemea mbeca iria marihuri thirikari ku kindu kiria turamba gwikirira ni kindu gigwitwo barabara tukihota gukorwo tugite barabara ri andu itu maruta indo migunda ikahota gukinya thoko ni gukinya na bei njega tondu tuheririe bunda haria ngari ni hotire kugira haria uguo movement ni hota gwika kuguo kindu gigwitwo barabara icio nicio tukamba gwikirira mbere ni kurikia ici na already kwina barabara igiri tukihoete thirikari ni tura expect tukuongererwo barabara nyingi cia rami thiini wa matũra tukiri horo wa barabara mweshimiwa ndeciria meciri-ini maku kana ona meciri-ini ma andu aku Arari gutingiaga ni bara iri kwino muno ya kuma ha guthie ha yagirwo kuheo priority kana ndukwenda gucithitũkania riu no okay itura riakwa ni ndiri wega Arari uguo ni ndimi wega na andu itu ni moi for example kuria mau igerete
na turauga riu mau ingiuma mwena uria wa Nyanduma yuke yumirite Kamahindu ri ni ahota kuhutia wodi ya Nyanduma wega muno. Apart from that kwina mubango wa gwaka barabara ya kuma Kagwe iringi ogwe thie Mungere. Tungirikia mau tucoke tuhutie barabara ya guthie Mungere ri na bara ingirugamire haria Ngenya na weriki uyu kehutie Nyanduma ri wodi ya Nyanduma already that one will be properly covered. Tuguka mwena onge wa Kamburu mau ingithii uria rathie barabara ya tugutigia no bara ya kuma Kaga guthie handu twitaga Kahunira. Riu no niturametha thiini wa thirikari twina mbeca cia kera iria ciukagira through office yakwa nacio ni tuguthie tugithondeka barabara ti cia rami no tuguthie tugiakaga barabara cia moramu na kiuguo nigetha tubarata tugikora tutikaritie uguo. Woka mwena onge wa Rarikirenga tuna bara riu rauma nayo Kaga yuke ithie hutia plans icoke ithie Kimende ikuruke Matathia riu ithie hutie mwena wa Kijabi riu ni kuhutia Kijabi ward na Rarikirenga na mwena wa Gitithia na escarpment that is still mau barabara icio ikirika ri hari ingi turacaria cia link tukaga for example kuma handu hetagwo wa Kagoru ri nigetha andu mahote kumira Rukumari barabara tukamingiria thiini wa mubango ucio wa mau. We also pushing now already contractor ni acokete site bara yakitwe gakwa kahinda karaihu muno ya plans Githunguri guthie nginya kuria gugitwo Ruiru igakwa kuma mwena wa Ruiru igoka kinya Githunguri ikiruga no contractor ni acokete site tondu barabara nayo ni aikara muno nituratirika nigetha igituika ni arikirira haya good nigetha tume haria agenda ya barari by the way wagweta town ya Kimende ni thirigana hau ne kurite muno town iyo ndikana ni mwe iria ciratu igutwika municipal no ni town ikurite muno ndia ciarege no kona meciria makoni town ino horo wigi Kimende nitukoretwo tukiwork closely muno na governor witwo Kimani wa Matangi tondu hindi ria mara advertise kugia na municipality Kimende yatuikite ikuheo town status yatuikite town status ni below the wa municipality no nitucokaneirie na governor na the ministry ya planning department ya planning na already na Kimende ikaigerio thiini wa mubango wa kuheo municipality kuheo municipality ni kuga atia he boundaries iria tugwikira tondu ndigucia ni gukava Rarikirenga ward and Kijabi ward ikoro nio municipality ya Kimende tondu irahota kunyita kugia na threshold ya 50,000 residents kuringana census ya 2019 tugigia na municipality thiini wa Kimende ri turu andu agwakwa maugaga atiri turagira na guku tukona ngararika no bara irakwo wathika mirithu no bara irakwo ino cia rami na maundu ma muthemba ta ucio riu makona ta wathire toro tondu riu gutire guku gutirakionekana the same nikuga atiri kuria riu already kwina muthubari beside mbeca cia national government na cia county kwina mbeca ingira uma World Bank gwi thoko cia gitu gaigwa gwi thoko ya Kikuyu gwi thoko ya Wangige gwi thoko ya Gatundu icio riu ti mbeca cia national government ni mbeca cia World Bank iroka ikaruta wira uriku kuna ithe tungingira thiini wa mubango wa gukora ati nitwagia na municipality then nituhota kugia na other resources ciumite na nja twakite very closely ni kwa tukita tutire na population have been able to prove kwamba twina population ile irekana threshold ya 50,000 because last census Rarikirenga yari na andu 31,000 Kijabi had 28,000 total is 59,000 kugo tumite threshold kegeranio kiu ni mwetokete kugo riu na mibango yo ni kuga atiri beside Kimende ri to town turia riu turigiceirie Nyambari Magina uguo gutonya matura macio Kamba meuko makibenefit na mbeca icio no tukuhota kuona na beside riu tugera rami icio kana barabara icio cia rami na kwina indo cigwitwo kwina thoko icio turari horo wacio kwina matawa street lights na all those things they already covered town ni acenjie nginya ndaigu ataingithamira karibu aya nigetha tume hau ni wagweta barabara ino yakire ri ni twigua ati ni gwako kuma Rironi ethi Mau Summit ni kagera rari kana igucoka ri muru kuria mai mahiu barabara ino ya Rironi Mau Summit actually agire gwitwo Kamandura Mau Summit one werambiriria irokera rari ira itukira rari tondu guyoka riu actually the main highway na guthie na Ikuru koguo egoka egere riu Nyambari thie Kimende ona already ginya amenities ni cieheririo miberethi ya mai ni ya movirwo thitima ni cia movirwo fiber ni cieheririo because already the plan irakiriho ya gwaka bara iyo no with the current government ni kurakoretwo kwina icio tondu bara iyo ni yagire goro muno bara iyo kuringana na the budget ile yahetwo ri it was going to cost about 1 billion shillings
per kilometer or something on that sort. Kule thirikari ya Kenya Kwanza iraingirire riu president araugire atiriri no mwaka tugie na review tuoneka hihi hari ndu tungihota gusave thiini wa wira uyu kuguo thirikari iri horo-ini ucio ni urarorwo but barabara iyo ni kugerera nayo no igututeithia tondu no tugukinya hihi na tubarabara tungi uguo ningi tukoretwo twina a lot of accidents barabara iyo itu areas nyingi Nyambari Kimende Soko Mjinga kuguo tukoretwo twina andu aitu there are no flyovers gutire na underpass kuguo andu makiragira anywhere mauga mwikirwo bump gatwika ni highway ndingikirwo bumps kuguo tukoretwo twina a lot of accidents na ria turiakirwo riu barabara iyo ni kuga in all those provisions either overpass or underpass kuona no igututeithia kweheria nginya mogwati maria makwa makioneka. Good, thank you. Tuthia agenda yo Mheshimiwa wa Mburu wa Kahangara. Yes. Na tugithia agenda yo he mundu wetagwo Mwalimu Kang'ethe akujirite woka ngugeithia muno ndagitheka mwalimu na uri kuigua ni mwalimu uri ngoci arenda maundu ma githomo anagiria kayo noguo githomo thini warario nakio njuge hitu tukoretwo tuthiite wega muno tondu thini wa macukuru maitu ma primary schools and especially the public schools ni rakora performance ne wanting kana de kinyanirite na njira njega already ni ndarikia kuingira already ne mitete na principals na tugukorwo twina workshop now ya thiku taigiri uguo nigetha twirane mikakati ya tuko put in place gutigirira ati nitohota gukiria standards cia githomo. I'm also meeting the head teachers actually within the course of this month ona nigetha twirane twara tukugeta performance contract ati muru ni agukwira riu turanyitete means ko itwirari haha inde no ngeto ku expect ikoro iha uguo ne ndakoretwo ndina ngiheana support alia rite gutinda hihi ngigweta maundu maria twekaga hindi iyo maingi ni mathire make work mangi ni kwagire na resistance kuma andu aria makire thiini wa sector ya githomo no turauga ati maundu ma tugwika ni home grown na nikio ndera commit nao ngetha tuikare ni twirane maundu maria tugwika na tutige twahota ku achieve koguo mwena wa githomo ni njuwe ati within maybe the next year tugukorwo tukiona improvement ni undu ukorwo riu all stakeholders makamite together na magacokaniria meciria ni murahitukithetie igeranio ici turekire tutinahituka wega tondu for example in our secondary schools we did not have a single A. I think the first was an A minus from Kagwe Girls and it was only I think one or something or kama the batoshi uguo twina cukuru citu for example the both Kijabis which are extra county schools na itirathi wega Kijabi boys riu cinitwo maita mugwanja nio turuga nio maika record tonio mabire gucina cukuru akire tukuma twa 2023 issues of discipline na ndio yako rigogerania na TSC tona tugite tugie na changes thini wa administration ile they did that ne macereirwo macokire riu mauga ni megwika uguo December macoka riu kinya January ciana ni cinire niguo maratengeria riu kiheria mwalimu kurehe arimu angi but there are also maundu mangi underlying maria magiritie gukorwo kwina performance especially in those schools na nimo turaikara thi nigetha twaranirie twirane mikakati ya tuko put in place. Good. Turi hau nderagwo ni mundu ungi ati inywa bunge mutirenda gwaka laboratory cia CBC murenda CBC mahuthire cia secondary hihi we gikundi-ini kiu kiraregana na noguo riu kenjuge ti kurega turarega one taruge ndio turari Mombasa turugite atiriri ona ni turenda thirikari ya betu atiriri what mufango wao ni uriku tondu riu no warikia kuheo mbeca cia CDF iria cina expectations cia maundu mangi mekunindi gwikwo no tombe tumenya atiri thirikari ifangite atia ungithoma thiini wa ngucie ni kuigura haha uguo ni nguguthomera mufango uria wiho wa CBC thirikari irauga atiriri in the long run marenda primary school JSS which is junior secondary and secondary schools igakorwo ci under one complex in the long run niguo mubango wa thirikari na koguo na ningwenda kwira andu aitu atiriri thukuru iria irahirwo junior secondary na gutina secondary within matingithie for long thukuru iria cina a secondary within nicio eventually igakorwo ci model schools irendekana ne thirikari under CBC koguo ri no hotengere a primary school
ndikwenda kugwetanä rä kå tondå nä njå andå it's a bit emotive maå ndå marä a makä rä na kå u å guo no no thiä a primary school ä na secondary å thiä wakwa laboratory but in the long run nä thukuru ä yo na nä kå hingwo ä rä hingwo tondå thirikari ĩgacokanä rä ria ciana kũringana na mũbango ũrĩa kũndũ kũmwe ĩgacokanĩrĩria ciana kũndũ kũmwe kũringana na mũbango ũrĩa menaguo na nĩ ngũgũthomera hau maybe later. Haya, thengio nĩ point ya bata. Agenda 3 yaku kana kĩrĩa werĩire andũ arari nĩgetha mone Mbũrũ wa Kahangara nĩ twahĩtĩtie nĩ kwamba kũmweheria kaba tũngereke atĩ athiĩ na mbere na maragũcokia by the way no kaĩ rĩmwe andũ no marigithia mũndũ meheragia no na rĩu mangĩarekirie ũgĩthiĩ na mbere makorire mauma karũgĩo magaithi mwaki-inĩ nĩguo kĩragwo karĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ wamerĩire nginya ũgĩcokio nanga nowe tu ũracokirie kĩrĩa ũrĩa ũtarĩ kuo aracokio nĩ tũrarĩ na ambunge angĩ actually kuma mbunge ya 11th tũracokire tũrĩ ambunge 17 countrywide na tũkĩrĩ onao nginya Kĩambu ya Limuru twĩna kũrĩa gũgwĩtwo Thĩka koguo tukiuga no matura Alice and Mheshimiwa Kiragu itura ritu rĩa rarire actually my main agenda nene muno nĩ tukwaragia gĩthomo ndĩrame expound muno no ndakorwo ngira andũ arari atĩrĩrĩ tũngĩhota gũkĩria gĩthomo ciana citũ cione mawĩra for example thĩinĩ wa thirikari niĩ ta Mbũrũ wa Kahangara ndĩ mũmbunge thaa ici rĩ no nĩ muone kũrehe change in the next maybe 5 years no tũngĩthondeka gĩthomo gitũ tũkũrĩ foundation ya arari atĩ in 10-20 years to come tũgakorwo twĩna andũ aingĩ me thĩinĩ wa thirikari makahota gũkorwo magĩtũrehera services. What do I mean? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ thiaga kwa ministry ya barabara no ndinacemania na a single person who umĩte constituency ya arari raruta thĩinĩ wa ministry hĩndĩ ĩyo ĩngĩ parliament ĩyo ya 11th rĩ kwĩ hĩndĩ kwarĩ na mbeca cia infrastructure ciagayagwo from the Ministry of Education na one of the MPs kuma Kiambu rĩ PA wake nĩ waheirwo wĩra Jogoo House wa kũbanga ũguo ũkona atĩrĩrĩ mũmbunge nĩ na benefit gũkorwo ena mũndũ ũramwĩra thiri agakĩmwĩra haha ũguo mheshimiwa aya kanyamũ kangĩgĩrwo not even that kwĩna areas ũgakora kwĩ mũndũ ũrutaga wĩra gwakera ũkoraga mũndũ ũcio nĩ atirie kabara ga gũthiĩ kwao for example rari ũkorwo kwĩna mũndũ wa Nyandũma na tondũ kara nĩ kwainũkagĩra na kwa mamu wageraga agĩthiĩ harĩa athiĩ thibitarĩ na kĩrĩ agetia bara kũrĩa na ĩgatuĩka nĩ yakate yakwa. It's a benefit also to me as a member of parliament of arĩa ndigwaka rĩngĩ ndũgũthiĩ wengĩ ona tũkorwo twĩna andũ aingĩ in government mũndũ ũrabatara maĩ kũrĩa escarpment korwo twĩna mũndũ escarpment ũrutaga wĩra kwa Athi Water andũ acio mangĩrĩ na maĩ yothe mũrigo wa mheshimiwa nĩguo gweka atĩa ũkahũtha koguo ndaugaga tũgũrora gĩthomo tũkĩrie gĩthomo thĩinĩ wa itũra ritũ nĩgetha tũhote kũ-push andũ aitũ gũkorwo in places marahota kũ make decisions cigĩhota gũkorwo igĩtũteithia koguo nĩkĩo ndakoretwo njĩkĩrĩire gĩthomo hĩndĩ ĩyo ndaingĩra ndoete arimũ head teachers ngoya macibũ ngoya machairman ma mathukuru ngĩmatwara Makueni for 4 days mathi benchmarking andũ a Makueni matirĩ mboga matirĩ kĩme mahiga igũrũ no gĩthomo kũu nĩguo mahĩtũkaga mũno kaniugue na asem nĩ kĩmekaga nĩgetha makahota gwĩka atĩa tũke tũ implement maũndũ macio kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ ngathiĩ ngauga ciana iria ciahĩtũka for example class 8 nĩnguoya the best 5 students nga create ũhoro wa students go compete atĩ mwana ũcio ndamuoya rĩ kumwe scholarship ya kuma form 1 nginya form 4 mũciari wake ndarĩ kĩndũ akarĩha ũrageria rĩu kũrehe atmosphere ya competition arimũ akwa hĩndĩ ĩyo ndamerĩte the best in academic the best in curricular activities ndamatwarire Israel for a whole month magĩthiĩ kũu he gĩthomo mathomaga koguo ngĩkĩra na warimũ motisha wa gũcindana nĩgetha agakorwo nake nĩwe namba ĩmwe hĩndĩ ĩyo ũguo so even now nĩkĩo ndauga rĩu nĩ tũraikara thĩ nao tondũ no mũhaka tũgĩe na njĩra ya kwĩrana ta rĩu ngĩthiĩ rari for the last 2 years gũtikoretwo nginya kwĩna education day ya gũka kũ reward cukuru iria cieka wega ciana iria cieka wega for the last 2 years nothing is happening tũtikoretwo kwĩna ũndũ ta ũcio na maũndũ maya nĩ mamwe marĩa matũmaga gũkorwo ona gũkĩgĩa na competition thĩinĩ wa mathukuru maitũ koguo rĩ ĩyo ya gĩthomo rĩ still priority harĩ niĩ tondũ nĩnjũĩ no ĩhote gũtũhera changes ũndũ ũcio ũngĩ twĩna thĩna naguo mũnene rĩ na twarĩtie na andũ arari nĩ kĩndũ gĩtagwo maĩ twĩna challenge ya kuga atĩrĩrĩ rari nĩ ithuĩ twĩ mũtitũ-inĩ nĩ ithuĩ tũrohaga mĩtitũ
nä ithuä twä catchment njå ciria ciothe ona ikĩbũrũ cikũrũkĩte ũguo igĩthiaga kũrĩa kũngĩ ciumbĩte rari. But you won't believe it atĩ mũndũ ũrĩa tarĩ wĩ escarpment, mũndũ wĩ Kijabi, mũndũ wĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩtithia ndarĩ na maĩ. Ũngĩthiĩ Gĩtithia andũ marataha maĩ na bunda even now in the 21st century. No twĩna maĩ maumĩte bathi mekĩrwo mĩberethi magoka makĩhĩtũkĩte andũ a Gĩtithia magathiĩ kũnyua kũndũ kũngĩ tondũ maĩ nĩ mandũ arĩa me kĩanda arĩa me kĩanda. No tũkauga atĩrĩrĩ na ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ tũrauga mũthĩ tũrauga atĩrĩrĩ maĩ maya tũtigũcoka magakĩheanwo kĩanda na ũrĩa wĩ rũgongo nake atigirwo atarĩ kĩ. Ta rĩu Embu hũrĩre njirwo handũ hetagwo Roromo. Maĩ macio Roromo just at the boundary ya Limuru na Rari. Maĩ macio mendio hau na water maragucirio ũguo maraikũrũka marathiĩ Ndeia, and we are okay with that. No tũkauga atĩrĩrĩ ona mũndũ ũcio ũrĩa rĩu wĩ hau Roromo enjete gacarwell nĩ warataha maĩ maĩ mauma gwake mathiĩ no we ndarĩ ona itataranya. Tũkiuga atĩrĩrĩ ona mũtikĩgĩe thoni maĩ kamũira mũgĩtwarĩte na kũrĩa at least the people in the surrounding area nao magĩkorwo nĩ makorwo nĩ marahota kuona maĩ. Koguo rĩ agenda ya maĩ ta rĩu ĩrio ya escarpment Gĩtithia and gũthiĩ ũguo nginya Kijabi Matathia andũ aitũ mena ng'aragu. Na anga nĩ kũrĩ watho wa rĩrĩ mheshimiwa watho wa kĩrĩa anga nĩ kũrĩ watho wa kĩndũ kĩoneka kwanyu rĩ he percentage ĩrĩa mwagĩrĩirwo gũtigwo nayo. Nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtigwo kũu ũguo. That is the argument. Nĩguo ũhoro wa ng'aragu nĩ yahũtu. Nĩ andũ a Rari. Gĩtithia rũgongo rũu naguo ndũĩ kũu nĩ ũtagaga mbura. Rĩu mwena ũcio wa kũrĩa menye escarpment ĩguo na Rift Valley. Mwena ũyũ wa kĩanda nĩ kũndũ kũniaru piũ, kũndũ gũtarĩ kwega. Na rĩu andũ acio rĩ mena tũmaĩ tũnini marakũria indo irakũra na ihenya mũno, itũngũrũ, ndania, maũndũ mothe. No rĩu maga maĩ kũndũ kũu nĩ dry. Angĩhanda mbembe ĩharĩa thĩ ũgakora nĩ ĩkire atĩa nĩ yũmire. Koguo icio ya maĩ that is a priority. Rĩrĩa pick up na ministry we Athi Water the county government tondũ nĩo makĩrĩ na ũhoro wa maĩ tũtigĩre andũ acio itũ. Tũrarĩ na governor tũragia nake ira na nĩ tũrerana atĩ maĩ macio marathiĩ marauma Roromo harĩa Gĩtithia mixed thukuru hau ũguo tũmanengere mũgũnda hau hakũ itangi nene maĩ maitĩrĩrwo hau ũguo maikũrũke na ngerevete maikũrũke kũrĩa kĩanda. Koguo nĩ gũkorwo priority. Ũngĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa kĩanda naguo rĩ twĩna maĩ marauma ona metagwo Komuthai Water. Komuthai ino ya Gĩthũngũri no maĩ maumĩte kũ na ũgakorwo ndore me hau ka mahĩndĩ matireka atĩa matiranyua maĩ. Look at Ruiru Dam 1 river source ya Ruiru na rũĩ ruothe tiga harĩa damu ithiĩte kũhingĩrĩria ĩgakorwo mwena nĩ Gĩthũngũri no nĩ Rari. Maĩ macio nĩ ithuĩ catchment yothe yumĩte gwitũ, no gũtirĩ itata rĩnyuagwo thĩinĩ wa constituency ya Rari. Rĩu nĩ marenda gwaka ningĩ Ruiru Dam 2 kĩanda wa weyo. Maĩ macio mawagĩtwo ningĩ maume hau maikũrũke Nairobi. So we are engaging the government kuga atĩ andũ aitũ no mũhaka manengerwo maĩ. Nĩguo na watũra mwena wĩiguano na county government. We are working well na mũndũ gwĩtwo governor na tũraririe na andũ megwĩtwo Athi Water harĩ damu ĩrakweretwo Kĩameru harĩa Nyandũma rũgongo. Twagirĩte atĩ mũrĩmo wa Karigũ-inĩ na wa Nyandũma kamũira maĩ mathiĩte na kũu kĩanda no mũhaka andũ acio matige maheo maĩ. And with agreement and this year ũndũ ũcio nĩ kũhappen. Koguo na maĩ rĩ among others ũngĩthiĩ Kĩnarĩ nĩ kuo catchment nĩkuo maĩ maumĩte. No Kĩnarĩ andũ acio manyuaga maĩ marima. Nĩguo gũtirĩ handũ he maĩ. Koguo it's an agenda tũgũkĩrora. Thengio na tũkũrũgamĩra hau nĩgetha na ithuĩ tũheo tũmaĩ twa kũnyua, tũheo tũmaĩ tũraru nĩgetha twacokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno studio mwĩroreri twĩna mheshimiwa Mbũrũ wa Kahangara mũmbunge wa gũthurwo na kĩama kĩa UDA nĩ andũ a itũra rĩtagwo Rari thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na nĩ wa gũcokio thĩinĩ wa Kiambu maracokirio we mheshimiwa Mbũrũ wa Kahangara, mheshimiwa John Kĩrago wa kũrĩa Limuru na mheshimiwa Alice wa kũrĩa Thika. Twacokereria nĩ tũkwaria ũhoro ndĩraigua ũgĩkenia ngoro yakwa wa ũtheri wa Rari. He kaũndũ ndĩraiguire. Thengio mũno mheshimiwa. Fresh episodes now available on View Sasa. Makao. Umunenga nusu ya shares. 50% makao 50. Wikata ndilo. Ngalieni ya kwa mia bai. Makani kando kiena ya kuenesa. Na ukuja hivi. Kwani koko mia kwale? Weka.
Mike. Nicha wisi kulungana na maisha makwa makuki thekani. Waike ndonese. Waike ndonese. Beta na kuwende hapo. Hapo ndiye kuvivuia. Kimbidi, a Viusasa original. Catch this new episode on Viusasa. Braji. Bra. Ndakugĩra tondũ tũthiĩ short drive thaici. Oh yes, tũtigũikara. Ndire ndenda mũirĩtu ũcio kuma rĩrĩa ndokire. Rĩrĩa tũreheire marũa ma maheni. Ndigagwo mũmũkiragĩrĩria atĩa na mũkareka oke